Demu eno ya Kariminutu ere kaunti ya Kiambu na gatagati ka mĩako ĩrĩa Peris Wanjiku wa Nyambura etiagira gukorwo anyitĩte itemi. Turamukora ari wĩra-inĩ mwena wa Kilimani kaunti ya Nairobi guku magiaka nyumba cia wĩikaro na macini ĩrĩa arutaga nayo wĩra nĩ imwe ya iria nene mũno ceceni-inĩ ĩno. Ĩno nĩ macini yũĩkaine ta kirini ĩrĩa wĩra wayo ũgĩaga bata o ũrĩa mwaka ũrĩa ũrakwo ũraraiha ũkĩambataga na igũrũ. Tawa kirini ĩrĩa ndutaga nayo yoyaga indo thĩ kuma kũrĩa thĩ nginya ngoroba kuma ya 15 gũthiĩ na igũrũ. Nĩyo macini ĩrĩa Wanjiku arutaga nayo wĩra na gũkinya harĩa ĩterebagĩrwo nĩ ũndũ ũrabatara ũmenyereri na ũcamba, na angĩkorwo mũndũ nĩ arĩ guoya wa gũkorwo arĩ handũ igũrũ ndangĩtobora gũtereba macini ta ĩno. Ũtũmagĩra gũikũrũkia mũrigo na kwambatia. Haha nĩ harĩ honi rĩrĩa rĩngĩ ũrona mũrigo ũrawĩiga harĩa hatagĩrĩire no nginya ũhũre honi. Haha naho nĩ kũrigĩrĩria rĩngĩ he kĩndũ watwara handũ fulani na ndũrenda gĩkire hau, koguo no nginya ũkorwo ũkĩhũthĩra kanyamũ gaka nĩ ũndũ wa kũhinga nigetha mũrigo ũcio ndũgakĩre harĩa ũtekwendaga. Nĩ wĩra aingĩrĩire ona thengia wa riboti kuonania atĩ rũhonge rũrũ rũtirĩ rũrahĩmbĩrio nĩ airĩtu aingĩ, riboti iria cirega gũtitirithio nĩ minista wa ũkui Kipchumba Murkomen hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atumia arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa waki. This event brings together women developers, contractors, and all associates in the construction sector with the aim of promoting, recognizing, and advancing their role in industry in line with the bottom-up economic transformation agenda. Wĩra mwega na nĩ wĩra nyendete. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũruta ũcio wa rũme na ũkorwo nĩguo ũrenda ndũngĩgirio nĩ mũndũ kũruta unless we mwenyewe wĩna guoya atĩ society kuga atĩ o ndahotire ku overcome tondũ ona niĩ ndamonirie no hote na ngĩmonio na niĩ ũguo mareka no hote ona kũmakĩra. Wanjiku arauga athomeire wĩra wa ũthaka no ngoro yake ndĩiganĩire wĩra-inĩ ũcio, na rĩrĩa agĩire na mweke wa gũthomera na kũruta wĩra na macini nene na nditũ ta ici ndarĩ acoka na thutha. Nĩ nyendete wĩra wa arũme, ndendaga gũtuĩka traffic police no ndĩakinyanĩire ngĩka diploma in cosmetology, ngĩigua ndĩranjũka ndĩrĩ ngoro-inĩ yakwa, although nĩ ndamĩendete no ndakinya handũ kuma 2018 ngĩona wega no njĩke ĩno ya macini ici. Ona etĩkĩrĩte wĩra ũyũ na akawoerera ta wĩra ũngĩ o wothe, kaingĩ andũ nĩ magegagio nĩ wĩra wake na hau nĩho amenyaga ti othe mawamũkĩrĩte ta wĩra ũngĩrutwo nĩ airĩtu. Karĩmi ĩno nĩ ndakoraga andũ aingĩ marũgamĩte kũrĩa barabara-inĩ makĩnjĩndorera ũrĩa ndĩra operate. Wĩra ũyũ no nginya ũkorwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene no saba tondũ rĩrĩa andũ aya me ground-inĩ we wĩ kũrĩa igũrũ no nginya ũmamenyerere nawe makũmenyerere rĩrĩa ũraiga mũrigo thĩ kana rĩrĩa ũroya mũrigo harĩa no nginya ũkorwo wĩ maitho mao, tondũ rĩrĩa rĩngĩ we he mũndũ rĩngĩ winamĩte na ũroya mũrigo hau hakuhĩ na rĩngĩ mũrigo ũyũ ũroya no nginya ũcwingi hanini, koguo no nginya ũhũre kahoni nĩgetha mũndũ ũcio ehehere. Na tondũ nĩ wĩra ũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa arũme, Wanjiku aratũtarĩria no nginyagia we wĩ mũirĩtu wĩmenye na ũkorwo na mĩhaka ya gũtigĩrĩra ũrĩa wothe ũrathiĩ na mbere harĩa ũrarutĩra wĩra nĩ ũratwarana na mawatho na mĩtaratara ya mũkwandĩki. Angĩkorwo nĩ waingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa njua kari wĩna arũme aingĩ ta gũkũ mũndũ gũtwarana na arũme aya ndwagĩrĩirwo nĩ gũthekia atĩ kila mũndũ atĩ tondũ nĩ wamuona, no nginya ũkorwo nĩ ũrekĩra mĩhaka gatagatĩ yaku nao, tondũ ĩno nĩ ta cukuru. Mũndũ ũyũ mwoka mwatũngana haha rĩrĩa saiti ĩno egũthira kana nyũmba icithire mũndũ egũthiĩ make kana rĩngĩ wone saiti ĩngĩ, ningĩ wathiĩ kũu ũrĩthia ũgatũngana na andũ angĩ angĩkorwo ũrarutithania wĩra na arũme na angĩkorwo ũraruta wĩra saiti. Koguo ingĩtara mũirĩtu ũraingĩrĩra wĩra ta ũyũ atĩrĩrĩ emenyerere aingĩra wĩra-inĩ ũyũ. Tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũgĩkũngũĩra Peris Wanjiku, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.